Makiria ma andũ 500,000 kaunti-inĩ ya Garissa marĩ ũgwati-inĩ wa kũhatĩkwo nĩ ng'aragu na makiria na rĩu marahatĩkanĩra kũrĩa mangĩona ũteithio. Mbica ĩrĩa rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rwa NDMA rũrauga yahota gũthũka makiria, kuona rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrauga kaunti ĩyo na kaunti ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri itikwamũkĩra mbura ĩkĩene, mbura ĩkĩringa. Rĩu rũhonge rũu rwa NDMA rũrenjera aikari acio ndobori cia maĩ rũkiuga ũteithio makiria nĩ ũrabatarania. This water tank will benefit about 3,000 households directly and indirectly about 4,500. We are supplying water in this center for the next 60 days until the outcome of the March, April, May rains. Government is also engaging other dimensions to help the people during this drought, particularly on water tracking, animal feeds, relief food, peace building efforts, fuel subsidies, and we expect this to continue so long as the drought is there, with a view to ensuring that we don't lose any lives during this drought situation. Kaunti ithano cia gĩtarũ kĩu kĩa rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri cirĩ hatĩka-inĩ makiria kũrĩa mamirioni ma mahiũ makuĩte. Food insecurity, we have a population of about 500,000 people who are food insecure within Garissa County, and is one of the counties that is actually at the verge of emergency among other 5 counties, and these counties are Marsabit, Wajir, Mandera, Samburu, and Isiolo. The drought situation is very dire. I think we are in alarm stage, but nonetheless hatujapata binadamu wamekufa, lakini mifugo imekufa zaidi na zaidi na zaidi. Thirikari irauga no irathiĩ na mbere kũmathĩra aikari a gĩtarũ kĩu ũteithio kũrĩa rĩu andũ ona mathamĩte kwao magĩthiĩ gwetha irio na ũguo ona arutwo nĩ maremetwo gũthiĩ cukuru. One of the countries that we are closely watching to ensure that we do resource mobilization for the purpose of targeted interventions. We are seeing school dropouts. We are seeing now a semblance of internal IDPs. The pastoralists who are living with animals are now coming to the villages. Na imeleta at least pressure on the available resources. And most importantly, I urge our local population to ensure that during this difficult time, of course with the availability of this water, we take our children to school and of course plant trees. Thank you. Ũgwati ũyũ wa ng'aragu wĩrĩkanĩte nĩ ũkwĩhĩrĩria gatagatĩ ka mweri ũyũ wa gatatũ nginyagia wa gatandatũ, ũgĩtanywo kũgũmĩra andũ milioni 5,400,000. Honge cia kũheana ũteithio itangĩhanyũka gũtangĩra mũingĩ rĩrĩ bũrũri wa Somalia kwĩrĩkanĩte atĩ mũingĩ wothe wa bũrũri ũcio ũrĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu.